Thengio githina mbere na kwirorera Inoro rucine. Mundu gwitwa Bashiro ni akorwo aringithia rwimbo na nderwo wikuo ni uraina wega. Ta mundu gwitwo Shiro wa Best West mwendia wa nguo ajira Bashiro uko sawa kabisa. Mundu gwitwo Jude Kumarari geitheka rucine ne ndona ndumiriri yaku. Mundu gwitwo Maina Zaka Maina kuma Juja ni wega ihinda ni ria kinya ria ndereti ni ngukurite tukorona mweshimi wa Isaac Mwaura seneta thini wa bunge ya Senate ya bururi na ni areketie gukinya na muthenya wa ira ni maracamanitie mari atongoria kuma gitaru giki kiaragio ruthiomi ruru turaria muno na marakiuga maundu maria megukienda. Iyo niyo ndeto ira tuko tukiaririria na mweshimwa Mwaura. Mweshimwa ageitheka na karibu sana. Thengio muno kama. Uri okuo? Ni kuo gavana. Ni. Thengio muno tutirigaine. Ndiri na uru ri okuo. Nguthikagiriria kuria gogoyo. Thengio. Sande na gakwirorera. Asante sana. Oguo ndiri na uru. Kiambu no kwega. Ti kwega. Kiambu ti kwega tondu. Kiambu ti kwega. Ni ndari kuria Kist. Kuroerera mugunda wa eka igana ria 92 uria woyetwo eka igana ria 59 no ni andu ginya atongoria mwa Kiambu makagairwo tucunje nigetha ni kurika demonstration story nayo na gavana Kabogo riu ndirakirikwo tondu ni nda promisire hindi iyo Kamau ati ni gatwaro horo cio Senate ko ni nda utwarire Senate 30th of May na kuri muthenya wa keri ni turathire na committee ya education ya Senate turaiguire maundu tutare twaigua turaigua andu moire roni na mugunda wa cukuru milioni 158 Kamau na makiria mbeca icio riu mbeca cia rutwo iria marariha school fees nicio irariha all time milioni 10 roni rutamenye kuria rwekikire arimu a cukuru ucio marihaga marihaga katerwe yo mbeca ginya principal na ni turakuri ginya mathondekete beacon njeru magatinia mugunda kuma gate uguo nona kahua ri mugunda ucio wi kahua kahua kau ri ni gatene gatuika atiriri wira wako ni gakendio murutwo te kuona mbia ri agatithikira ha na kahua gaka no ri gukorwo wi ho ri board of trustees acio meta board of trustees mathia magitiganagira wathani tari uguo maciarirwo naguo ri andu acio marenda ati gutuikaga ati ni mathire magicenjia mugunda bakikira title illegally na riu maraiga atiriri ati tutikwenda ati mugunda uthie cukuru-ini na ni wa cukuru ni andu a Kiambu macangire mbia matongoretio ni President Kenyatta ati tondu ati ni gucoka national government ati ni mekwenda guthondeka Kiambu University ni waigua county ina university ithondeketwo county government county government ire metwo kinya guthondeka mathibitari ni university wira wa university ni national no tondu andu marenda kwihithana ati na interest ya Kiambu ri nigetha maiye mugunda na makenda kwenderia ginya andu angi me hakuhi hau uguo mugunda nigetha mathondeke nyumba cia gukombora na cia kwendia so akikorwo Kist ire yagire kuheo 2 billion ni Mujerumani ni kuiyo mugunda ri cukuru wa Nyaga primary ukwaga kuiyo mugunda niki wa kuria Githunguri nona cukuru wa Karibaribi ukwaga kuiyo mugunda niki koguo ni tukwenda tukorwo tugiciria atiriri ithu ta andu a Kiambu tukarugama na murugamo umwe tondu ni ndirona riu andu ni mehithanire na andu uraigua taru warora map yo uria maganitie mugunda urakora ginya kwenda kwa nuthu eka 2 acres ikane andu kiumbe riu ikarongorerio kaigua kwena mundu ari anegenaga muno atanathurwo athurwo akirirwo eka 5 ungiagitia eka 20 mugunda wa muingi na hindi yo eka imwe ni milioni 200 riu nie njugite ngurugama na kihoto na ni turarikire turaheana recommendation na ngwenda gucokeria ma MC ya Kiambu ngatho matongoretio ni MCA wa Riabai tondu ni mararihire report njega muno na thutha ucio ni tugweta EACC tondu hena kesi ya roni uguo nderire ginya Twalimu Mbarak munene wa EACC turaririe nake ni tukwenda kumenya uhoro wa Ministry of Education murugamo wake niguo uhana atia Ministry of Lands na National Land Commission niguo tondu tigituika ati riu cukuru ni ukugairwo na matiangire ria atukire minister Kamau no waigire macukuru mothe makome na title na riu watho wa TVET Technical Vocational Education uratukire Board of Management nicio nene Board of Governors not uhoro wa trustee anako aramati aramati aria mundu akaramata ungikwo we muramati wa maundu kama wira waku ni ku make sure ati mundu ucio ni ateithika
no ti kwi gaira we mwene ukiramatira urenda kuga aramatia kist nio megunaga nio ti kist yegunekaga ti aciari akiambu magunekana ti magunekaga ti arutwo magunekaga ni andu acio maretwo aramati twanegena ria mbere ri ti guthurwo mathuragwo aramati aya matithuragwo ni mundu akua muria koya kana mwari na ni maretwo who is who yambiriire na Jojo na magitigao in fact very well 1978 mugunda ugicoka gwi cuku no kwina andu mecokiirie na njira ya ngungo maroka ha 2014 marajia gucaria gucenjia mugunda magucia makihakana kuria kwa migunda ni uria gwithiaga haya na hindi yo ri warora oko ni cukuru tigirio ika 33 makaiga ati mekumahe oikengi imwe kumahe ici ingire ru ni hindi maigi ati ngaika 70 turaigire aca turenda mugunda wi wothe 192 acres inyanya ni ciathire kwi andu amai na ni sawa ici ingi ciothe iratigara hau uguo 122 acres no mwaka icoke haya ndenda tumendetwo ine yo rukogo muico muratiganiriire atia muri ta atongoria kana andu aria marakire uhoro ni ucio turawutwara tukuthi tuwika hearing ige Senate nigetha tuke recommendation tumenye uria tugwika haya thengio riu muthenya wira ni mwacemania atongoria na mwacira na mogia na murugamo wanyu na ndirona watuma ndumiriri group tukoragwo ya WhatsApp ya atongoria maundu maria murenda riu Isaac Maine Juja arori atiriri kama ugethia seneta Mwaura na umurie mararegire kwamba kuhitha kandi niki nginya maigwe meciria ma andu aria angi megie BBI na angikorwo ina thina mambe matume andu kuri president mamuonia kasoro yayo mutanamba kumira kwaria aca utithiaga uguo maundu ungirora maundu maria mothe marandikirwo ni ni ngoragwo ngiandika maundu macio na no ni ndandikite nginya report ya rathomirwo ira ni very consistent kama no uria twari kuria Naivasha no uria twari kuria Nyeri maundu maigana matatu na nimo maundu megie uhoro wa icigo cia mbunge Kamau national average na Kenya begwira macio matatu icigo cia mbunge uhoro wigie mbeca uri igayagwo no uhoro wa thirikari uria igithondekwo maundu maigana matatu na ti undu ati munene haha na hatire tanga hatire kieleweke hatire anga ki ni ithuĩ region turatigwo tuhana atia haya maundu maya matatu Mheshimiwa Mwaura tuoye omwe twaje na constituencies kana matura ma mbunge mukenda atia hari ahori akura 19 million 167 according na hitia aria maikirie kura last election ungimagania na constituency 292 92 ni tondu hena diaspora na andu aria makome thiini wa prisons tondu onayo ni constituency ukuona ati gicunje kia mbunge kiagirire gukorwo kina andu 67 voters wanyita woka gicigo kia central na Mount Kenya region Bumero na diaspora andu aingi twina makiria ya aikia kura 67 taruirwa ngane ngirigana ria ki ngirigana ria 59 na magana matatu mekindu tuga 160 kwena andu muno mata ni double yake haya oke Naivasha ni ngirigana ria 45 uthie kuria Kinangofu ni ngirigana ria 9 ume hau uthie kundu gwetagwo Eldas kwa Keinan ni andu 15 uthie kuria gwetagwo barabara Garissa ni andu 10,20 uthie kuria Turkana East ni andu 18,000 na warora kigina kiria kiraheanwo kia CDF ni milioni 100 constituency cirio ciothe ngurie Kamau we waroirwo ri ono heo milioni 100 ri hari andu tondu oko ni 160 aria marikia kura ri tahurithania maita na mana niguo kuona population andu hakuhi 600 na mundu uyu ena milioni 100 akaheo CDF basari igana atia no yo wa barabara ena 20 na no milioni ici 100 kuria nikio igwa nginya andu no matwari andu ruraya na basari na gwitu ona 3 ni rugano nikio ona nginya atongoria a Mount Kenya matingithurika maita maingi tondu demand is very high ona interaction ya kuna mubunge waku ri igukorwo hana atia kogwo hau ni tuhinyiriirio muno na nikio turaiga atiriri ndungithie parliamentary agikorwo uguthi na icigo cia mbunge tondu already muri andu 67 out of Korea National Assembly 290 of course ni muhuritwo 10-0 riu murenda icigo cia mbe ciongererwo gwekwo rationalization
to tare ure mubunge ruiro kwa iro kwa kwena constituency sigana ithatu Naivasha sigana igere na igere na ona koria gwitagwo kinango boro uguo so by the end of the Naivasha ithatu nibo thagio niko kate hau ure agikorwo kwena kundu kwena andu ingi uguo ri nitwe kwenda kuruta uthaya na mathioya me 48 na 54 hau uguo no basically kuria kuri kuingi tutire na uhoro ucio tondu kuria hindi ya moya athanaga ri ni amikire sure ni aheana constituency nyingi mwena wa North Eastern na mwena wa Rift Valley aya fata wa cikoro niguo ciaingi hari abunge makoro maringi mararia ruru turaria nawe ri faida iha asa turiga atiriri president athurwo one man one vote ucio ni uraigire giugo guo to tungithii parliamentary mugiko ndagathana ori ugagiathana atia nawe ona ndwe na bunge agikorwo wena abunge mundu ena kura ciake 20 ngiri 20 ri we mubunge mwena ngiri igana ria 60 ri we abunge igana agikorwo ena ngiri 20 ri we abunge ana we mubunge ureko omwe tugukiuga weka maundu gathana niri kuga atiriri kura milioni 6 cia andu a Mount Kenya region na diaspora itiga account na riu hau niho tumbekeirwo keigo na niwe gajugi oguo tondu maka twaje horo wa atiriri kabonete report ino Mheshimiwa Mwaura atiriri nigetha ukorwo mugena murugamo uyu kai mu iroiga ate twenda demands iria twamikire niguo ni motwarire moni ma ni ndathire kuo KICC it's on record ndathire kuo on different capacities on a represent senate twali andu ana nie na Wetangula na Ochilo yako na Fatuma Dulo na tukiargue case koguo uhoro wa gutuka BBI tutiathire ni maheni na BBI ni athire central ni athire Meru na kuria ni andu ni mathire ni tuonire ni ma utie kundu matathire maundu maya ari andu ni maheni mawoni na maundu maitu ni maigana ni matatu no tutakiwe urie kuga riu ri turaigire atiriri tweterere ya imai ni tugathie retreat tweke atia tumithomere no nigetha muone kana tondu riri Kamau ndionire ngatheti ya Star ya ira iraiga atia tuguthie prime minister parliamentary way wanyita already kwena andu maragiria go test waters na ungiona kwiragwo na githweri na githungu ati ungiona handu hena ndogo hena mwaki riu tutio report yo ekumana atia no tutibwetikira iuke kuhinyiriria mundu wa Mount Kenya region aya toke allocation becha ni point yake ri becha ni kesi ya kamweshimiwa becha nacio ri kenguhe example na aria mungienda guthoma makire ni mugathoma ni nyandikite uhoro ucio thiini wa ngatheti ya rucio ya Star to ni ngora ngiandika column every weekend mundu wa Turukana ri andu aria maikagia kura Turukana ni andu 191 kaunti ngima na maheagwo bilioni 10.7 billion gwithutha kundu kuu about it thutha kana mbere ri about it Murang'a haha ri ina ikia kura 587 Madera ri mena aikia kura 175,000 toigu besa iria maraheo Murang'a ikaheo 6.6 akwe 6.7 Madera ikaheo 9.9 billion hena tofauti ya bilioni nyoguo no na riu ri nikio urona nginya kuria Murang'a ona okorwo county government irageria ndingiruta wira wega tondu riri per capita ri mbeca iria ungigairwo gicunje gutuike we ni waheo na ni ndaheo ri mundu wa Turukana akiona ciringi 12,000 o mwaka ri mundu wa Kiambu arona 5,700 uyu arona hakuhi maita meri na nuthu riu ona na guku niko kuri andu na githungu tugatire you put your money where your mouth is in fact andu aria marwaga ri uragira devolution maigatiriri resources follow function yatiriri majukumu ma wira ri nimo matumaga mundu aheo kigina kia aya no ni uramba kurorithania riri ukiaria horo wa tondu ni ndi haha riu ndikire na bururi wothe ni uramba kuroro uria Murang'a kuhana na uria Turukana kuhana uria Kiambu kuhana na uria Wajia kuhana ucoke uririkane atire Mheshimiwa Mwaura gutire kundu mutari inyo mwaragia ruru ndiraria asa
Andũ arĩa itu makoragwo kũu kũngĩ nĩ mathutukanagio na manaiga ũguo. Tarĩu ndanakorwo na andũ a kũrĩa Taita Taveta makanjĩra mona tũhinyagĩrĩrio. Andũ a Mombasa, andũ a kũrĩa Kisii, kũrĩa Gĩkũyũ gĩkuo, Western, tondũ matirĩ mũgambo. Tondũ kũu kuo nĩ minority. Hau rĩ nĩ ũndũ ũngĩ. No twaiga atĩrĩrĩ, kaunti ĩrĩa kwĩna andũ na kwa andũ mararuta biacara rĩ na nĩkuo mararĩha igoti rĩ. Nĩma aya matianaheo mbia kahinda karaihu. Maheo kĩrĩa gĩkĩao kuma gũthiĩ rĩu. No twathiĩ ũguo tũrathiĩ. Na tondũ ndĩrona gũtuĩkaga ĩrĩ gũthua ndongoria ndĩkinyagĩra nyeki. Nĩguo Gĩkũyũ kiugaga. Na ũtongoria wa Mount Kenya rĩmwe nĩ ũrathiĩ ũkona magavana makarigwo nĩ ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka na andũ ao. Nĩ anini mũno maramenya ũrĩa kwagĩrĩirwo gwĩkwo. Ndĩrarĩ na kũrĩa Kitui. Kũndũ ndarĩ kuo mĩaka 10 gũtarĩ kĩ kana kĩ. Ũngĩthiĩ Kitui rĩu kũrĩa rĩu headquarter. It is not any different na mũciĩ wothe wa gũkũ Central. Mathondekete mũno. Nĩ ũhoro mũnene. Na nĩ ũrona atĩ gũtarĩ na mbeca cia devolution andũ acio nĩ maracafa. Tondũ nĩ andũ nĩ manyoteire kĩ ũtongoria. Na Kitui ti nini tondũ igana Rwanda ngima yothe. No mena tarĩu gavana wao nĩ athondekete kĩganda gĩake. Ona Gachibũ ndĩnayo haha rĩ ĩthondekeirwo kũrĩa Kitui. Rĩu gũkũ Kiambu nĩ kĩganda kĩrĩkũ gĩthondeketwo. Rĩu koguo ndĩiga atĩrĩrĩ in short. Tũngĩthiĩ ũguo twĩimĩte mbeca tukiuga tũrĩ mbere rĩ. Nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ. Nyihanyihia hinya wa mbarathi nĩgetha bunda ĩmĩkinyĩre. Wona? Na rĩu nĩho tũrona tũirwo maiyũ tũgatuĩka atĩrĩrĩ. Nĩ gwagĩtuĩkire mũkoroni nĩ okire akiuga atĩrĩrĩ. Thondeka bũrũri wa Kenya kũrĩa kwĩna umithio. No rĩu rĩ maũndũ maya macokire magĩcenjio nĩ sessional paper number 12 number I think 1 of 2012. Rĩu formula ici tũrathondeka rĩ irateithia andũ acio kũna. Na tũgatuĩka arĩa marĩ mbere magĩcoka magĩcoka thutha. Haya tũthi wa gatatũ nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhũmũka. Na he mũndũ ũrauga Mheshimiwa Mwaura shikilia tu hapo. I like your reasoning and boldness. Etagwo Tumu arĩ Nairobi. Ũrĩa thirikari ĩgũbangwo structure ya thirikari. Tondũ nĩ wakiuga atĩ he handũ ũrathomire atĩ harĩa tuĩka kũgĩa na powerful prime minister. Rĩu rĩ Kamau niĩ nawe rĩ whether wĩna tũbeca kũngĩra tondũ we wĩ gavana rĩ Mheshimiwa na ndũgĩthiĩ ũgetagio nĩ jeshi gũcina Kennedy gũcianagio na gũtirĩ gavana mũhũtu na gũtirĩ gavana mũhũtu in fact nĩ andũ a ngari ndungu na ndandungu Kamau witũ mũndũ wothe ũhataga bara na pilot kana ũtwaraga ndege makorwo mena kĩndũ kĩmwe kĩmaiganainie nĩ maikagia kura ĩmwe no to ũrĩa kwĩragwo atĩ Tusker has no equal makes us equal. Wakorwo rĩu atĩ Bucuba nĩ ũkĩnyua niĩ ndikĩnyuaga ndĩ mũhonoku haleluya. No njuga atĩrĩrĩ no nĩ tũkĩnyua cai toyo ndĩrakĩnyua haha na kahũa gaitũ na thubu na kahũa gaitũ nĩ gathũkĩte by the way. Ndĩrarĩ kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri ndĩraikũrũka ngurumo ya rũĩ rwa Rũirũ. Rũĩ Rũirũ nĩ rũthiru. Andũ menjete kware makenja makamunya nginya andũ nĩ mamunyire kahũa. Nĩ horo mũru nĩ tũgoka hau. Rĩu tũke haha gũbanga thirikari rĩ twĩna advantage tũgĩkorwo atĩ o mũndũ wothe nĩaraikia kura yake. Gwatuĩkaga niĩ nawe tũiganainio nĩ kura ĩrĩkũ ĩmwe. No tũngĩtuĩka atĩ ũrathura MPs mathiĩ magathure mũnene wa bũrũri rĩ nĩ tũgũkorwo nĩ twahinyĩrĩtwo. No igua tũthiĩ na MPs a kũigana haha. No wona gatiba nĩ ugĩte namba ya mbunge nĩ 290. Koguo gũcenjia rĩ nĩ hinya. Tondũ rĩu ũgũthiĩ atĩ nĩ 290 hena 47 women rep na 12 nominated. Ĩgoka 349. No tũngĩkiuga atĩrĩrĩ andũ maikagĩrie kura kĩama. Ũgathura kĩama. Ndũgathure kĩndũ kĩngĩ. Wathiĩ harĩa gũthurana rĩ Kamau rĩ. One kĩama ũrathura. Ona ndũgũthura atĩ senator governor whatever ũgathura kĩama Jubilee. Kĩama kĩu gĩathurwo rĩ gũgathiĩ atĩrĩrĩ ũrĩa kĩama kĩrĩa kĩona kura iria nyingĩ mũno rĩ munene wa kĩama kĩu automatically agatuĩka munene wa thirikari either ni president kana mwete prime minister tũrĩa gwĩka kũrĩa South Africa. Arafu rĩ itĩ cia mbunge ona itigũcenjio cigũkorwo nĩ icio 349 na Senate 67 ikagayũkanio kũrĩ ciama kũringana na ũrĩa ciama ciona kura no anyita rĩu rĩ munene wa kĩama kĩu rĩ niwe munene wa bũrũri na mbunge othe magakorwo me loyal nĩ ũkũrehe kĩndũ gĩtagwo ideology. Tũngĩka ũguo rĩ ciaca citũ no cicenjie mũno tondũ nĩ ũkũheria ũhoro ũyũ wa agenda ona ndũkũnidate icio 447 nĩ ũkũrehe maũndũ ma disability na youth na minorities and for me ĩyo nĩ ĩgĩkorwo best option. Aya nĩ wega nĩ ũragweta wega na ndari kana ciugo icio ta ciarĩtio nĩ Mheshimiwa Mũtai wa Kagwe former senator wa Nyĩrĩ no rĩrĩ
no riri mweshimia gwenda kuria atia no riri yes ndaririkana ni twathura kiama no gatwika mubunge witu tuge for example rukondo ta kwanyu Roiro ni twathura Roiro ri ona reka tuge twathura Jubilee arafu wikagwo atiriri system ira ndana ta South Africa ni ukwasainirwo mubunge na mubunge ona to mwaka akorwe mugikuyu ni undu wa national outlook tondu wa riri wira wa mubunge ri ti gukagwa kama cukuru ni wira wa gwika atia wa guteta bunge tondu riu ri wira wa mubunge wa Kenya ukoragwo ta maita meri ni guteta bunge taru ni ndwarite mawatho maingi muno bunge no ngiuria wanjiko toko ndo maundu megie intersex uhoro wa rugamiriri wa rutu wa university uhoro wa andu mena disability yani ndwarite mawatho maingi muno ona uhoro wa youth kwehererio kiria kwehererio mbeca ici marihagio magicaria mawira ndwarite maundu maingi ngoretwo ndi very busy no riu ri kiria gitumaga mundu athurwo kama gwitu ri ti uguo muno ni guthie macakaya ni guthie mathiko ni kuonekana mohiki ni gwaka macukuru kwitukira CDF koguo mubunge wa Kenya koragwo na title ya mawira maigana kwina uria official wa gatiba na kwina uyu ungi wa muingi wa kumuhotithia guthurwo ona wa muingi tondu riri andu mathuraga mundu kumateithia riri kunina mathina mao riu ri tuthure kiama riu hau ciama tigwe korona kiria muno kiama githi gitucagurire mundu list igakorwo iriri nigetha uthure kiama ri list igakorwo irutitwo ukonaga ko urenda Mwaura na Mwaura ena namba igiri haria riu kiama gikona bunge 10 ni yakorwo ithiini no anyita ukamenyaga ni quality atongoria ari kumarathu na gwire uguo niki tondu kama witu wira wa bunge uria ndiwonete bunge ru miaka mugwanja ni ukwenda andu athomu na andu monjohere uko ni ndahitia ngigo uguo ni ukwenda andu mena utauku tondu ti wira muhuthu ni wira muritu ni wira muritu na ni ukwenda mundu wina hakiri ti ukugamba ko ukoneka TV ni ugacoka tondu mawatho macio uraro taru ni turaro horo wigie kigenda kia buru ino horo wa ngombo ni ukwenda mundu understand maundu mariko macio niguo na reke njuge ni nyonete twi andu a Mount Kenya region imwe ni tuthie tukagwa kirathi to riria turanegotiate na region iria ingire mariaga andu ogi muno ona BBI ino tarora composition ya BBI ya mwena wa Raila tarora composition ya BBI ya mwena witu wa Jubilee ojere atiri na ni ndirategura mundu wina Adams Olo haha wina Amos wako haha wina wao hau mwena witu tuna Bishop Ujenga tuna Lawi Matthew tuna Mason Leshomo na angi ni ndiga ati ni uru no riu aya ni mo technical kuda kahwa na ndaritie uru mweshimiwa iga Mount Kenya ni mukorwo muthurage andu athomu andu atauku andu mari na hakiri tago Isaac Mwaura turacokererio riu